Ciĩko cia ũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kaiaba mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ rĩagithĩtie aikari thayũ thutha wa ndigiri igĩrĩ cia mũikari kũiywo na gũcoka gũthĩnjwo na nyama gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Stephen Kamau oigĩte thutha wa gũkora ndigiri ciake itirĩ mũciĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo maranyitanire na aikari gũcicaria thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi mwena wa Olkalau, no ũhoro wa kĩeha makorire ithĩnjirwo mũtitũ ũmwe hakuhĩ na itũũra rĩrĩ mbere ya nyama gũkuo nĩ andũ matoĩkaine, ũndũ ũyũ ũkĩmũtũngia hathara aremetwo gũtarĩria. Ũhoro ũcio wa kũiywo na ningĩ tũgacikora haha atĩ rĩu nĩ cithĩnjĩirwo haha, na bunda ici to ithe wa mũhoro citeithagia, ona ithuĩ nĩ citũteithagia mũno tũrĩ ta arĩmi gũtũgĩrĩra mbembe, gũtumĩrĩria mahuti ma ng'ombe, niĩ ta niĩ cianandeithia mũno. Koguo nĩ tũraigua ngoro citũ cinamĩte mũno tondũ ũhoro ũcio wa kũiywo mahiũ maitũ nĩ ũtuĩkĩte just too much. Nĩ twacoka twanyita riboti na twakora harĩa ithĩnjĩirwo niĩ nĩcio cirarĩ my source of life, nĩcio ndĩrethaga ona nĩcio ndĩrete nĩ ciana ona ũngĩrora ona ũrore gwakwa harĩa ũrĩa njĩkĩte bunda icio nĩ cinjĩkĩire kaũndũ kega, so no nyende niĩ kĩhoto gĩakwa niĩ no nyende tu kĩhoto gĩakwa gĩkĩoneke korwo ekinaĩ acio no manyitwo na matigekĩre mũndũ ũngĩ itũũra rĩrĩ please. Kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ kwĩhĩrĩra itũũra-inĩ rĩrĩ aikari mehitĩte kuoya watho moko-inĩ mao kũhitana na aici aya mahiũ, kuona ona thengia wao kũhũra riboti gũtirĩ ikinya rĩratacũkio nĩ honge cia ũgitĩri. Ona rĩu tũkuoya watho moko-inĩ tondũ tũtigwĩtĩkĩra tondũ ta mũthuri ta ũyũ nĩ mũrwaru, aiywo mũrwaru ndarĩ kũndũ rĩu athiagĩra ikaraga nyũmba na macoke moke makue indo ciake. Rĩu andũ aya maratũiya makatũiya nginya hakuhĩ twĩ toro, ũgoka kora nginya ona thungura nĩ thire, gũtirĩ kĩndũ rĩu maratiga. No rĩu ũhoro wa mani atĩrĩrĩ, ũngiuma nja gwĩteithia ũcemanie nayo rĩ, muoyo waku nĩ wate. Koguo niĩ no tũrie thirikari nĩ moe ikinya rĩao tondũ ithuĩ tũtirĩtindaga ũtukũ atĩ tũrangĩre indo citũ kana tũrangĩre matũũra maitũ tondũ nĩo mena responsible ya kũrangĩra maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ.